na angĩhotana thĩinĩ wa second round nĩguo akahotana 4.3 million, angĩhotana third round ahotane 6 million, angĩhotana rĩu kuma hau thĩinĩ wa fourth round ahotane 10.3, angĩhotana quarter final kana ahotwo no akũrĩa kĩndũ rĩu kuma hau. Na njĩra nguhĩ mũthuri ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa Kabati Mũrang'a nĩkuo athondekagĩra ng'ombe, no kwao nĩ Nyandarua. Etagwo David Munyua, nĩ wa mĩaka 30, na tũkĩaria na Cohi wa Ithabethi nĩ amũrehete oro haha, magoka makaria nake mena mũgũre wa Karũirũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM, na kũringana na ũrĩa Cohi njiguire akĩnjĩra nĩ arageretie gwetha nginya mabathi, gwetha mandege, gwetha tigiti wa ndege kũrĩ thirikari, no ĩkamwĩra aca ndĩũĩ mũthako wa ndati. Ngai nĩ okaga na njĩra nyingĩ. Hihi kũngĩgagĩtuĩka nĩ akinya harĩa gũkinya na nĩ acoka, nĩ agetwo gũkũ kwa Inooro, nĩ etĩkĩrire gũkũ nĩkuo gwakorwo kũrĩ kwa mbere, ona hihi angĩgagĩkorwo nĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ, ona ni no ndĩmwĩte haha tũhe ũhoro wa mũthako wa ndati. Ngathĩti ya Taifa Leo, Kalonzo naye amgonga Ruto. Nĩ gũkoretwo na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka President Dr. William Ruto, niwe wanjĩrĩirie agĩũkĩrĩra Kalonzo Musyoka atĩ njĩra ya gũthiĩ gwake ona ti njĩra ĩngĩgweteka, nĩ njĩra ĩtarĩ njĩkĩre rami, na agakiuga atĩ Kalonzo nĩ akoretwo arĩ thĩ mũno, na rĩu Kalonzo nake nĩ anjĩtie gũkĩrĩra Ruto kũringana na maũndũ matiganĩte. Niĩ maũndũ maya no njende kwa kũmaria mũno kũringana na ũrĩa ngathĩti ĩrĩho nĩ ũgwĩthomera, na ngamba ngarigwo kwoguo mũtongoria thurwo rĩ, ti mĩtaratara arũmagĩrĩra agĩrĩirwo nĩ kũrora nĩ kũgucia na gwake. Kĩu nĩkĩo kĩũria ingĩkorwo ngĩenda kũria, tondũ nĩ president nĩ araugire Kalonzo nginya ya gwake ndekĩrĩte rami rĩ, kwoguo wona ndathurwo ngwamba gwĩkĩra ya gwakwa rami, ti kũrora ũrĩa bũrũri ũrenda, nĩguo ingĩkorwo ngĩũria, ona gũtuĩka ngathĩti ĩno ĩna ũhoro makĩria. Ngathĩti ĩno ningĩ no ĩraria ũhoro wa andũ erĩ, ũmwe wao etagwo Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wa Kĩharo. Mũthenya wa ira nĩ araheirwo degree ya kerĩ ya masters ya maũndũ megiĩ ũtonga wa kĩbũrũri, nĩguo wĩtagwo economics, na Ndĩndĩ Nyoro arahereirwo thĩinĩ wa kũrĩa Kenyatta University, na nĩ arakoretwo aheo ĩngĩ ĩkuhĩrĩirie oro ĩyo kũrĩa thĩinĩ wa Nairobi University. Ĩno nĩ masters. Nĩ mũndũ mũthomu na agathoma na njĩra njega, na no arathiĩ na mbere na gũthoma. Nake mũndũ ũgwĩtwo gavana wa kũrĩa mwena wa Kakamega etagwo Fernandez Baraza, nake nĩ araheirwo PhD kũrĩa Kenyatta University. Mũthenya wa ira Kenyatta University iraheanire PhD 61, iraheana masters 571, na iraheana degree cia mbere nĩcio ciĩtagwo bachelor 5888. Na njĩra nguhĩ acio nĩ andũ magĩkorwo nĩ marathomete na njĩra njega. Ngoya ngathĩti ya mũthia na njĩra nguhĩ mũno, na ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩrauga igũtha inene mũno harĩ Ruto na Trump nĩ maũndũ megiĩ ndeto ĩrĩa ya ũgitĩri. Nĩ kũratuĩka mũndũ ũmwe nĩ athiĩte igoti-inĩ wetagwo Okiya Omtata, ũyũ nĩ seneta wa kũrĩa Busia, na agagĩkorwo agĩthitanga thirikari tondũ ndĩarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nginya gũkinyagia bunge, na kwoguo kũratuĩka atĩ jaji mũthenya wa ira wĩtagwo Chacha Mwita nĩ arakorirwo o ũndũ ũmwe na jaji Bahati Mwamuye nĩ marakorirwo makiuga ndeto ĩno ya berũgame o nginya cira ũyũ thikĩrĩrio na ũmenyeke ndeto harĩ ĩrĩ, nĩgetha cira ũyũ wathikĩrĩrio nĩ gũgũtuo kana nĩma kana jaji ũyũ nĩ aragĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga ũguo kana thirikari nĩ iragĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩandĩkanĩra ngirimiti na bũrũri wa Amerika kana ndĩragĩrĩirwo. Thĩna ũrĩa ũroka nĩ atĩ Amerika ĩrenda gũkorwo ĩkĩheo ndũmĩrĩri ya ũrĩa ũrigiti ũrathiĩ, na nayo Kenya rĩu Omtata arauga mũndũ ndagĩrĩirwo kana ndeto ĩno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhithũrio kũrĩ andũ a Amerika. No kũratuĩka atĩ kana kũringana na ũrĩa thirikari ĩreyarĩrĩria nĩ kuga atĩ yo ndĩraneana ndũmĩrĩri ya mũndũ kĩũmbe, no nĩ ya bũrũri ũrĩa ũhana kĩ maũndũ-inĩ maya morigiti kana kĩ maũndũ-inĩ ma mathĩna ma mĩrimũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo
ngathĩti ĩno ĩgakiuga nĩ setback, nĩ igũtha harĩ aya erĩ. Good morning, nĩ thaa ĩmwe rĩu yatigaria ndagĩka 5, neno nĩ mĩtambo ya Inooro FM, thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka 5. Rwĩmbo rũrũ ndĩreciria rwĩtagwo ũrathi wa Isaia, nĩguo ngwendaga rũkorwo rũkĩina, no ndiraigua tarĩ ruo rũrakorwo rũkĩina, no wega, no mbere nene reke twambe tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a nĩgetha twĩre ndagĩka ici 5 iroka nĩ marĩkũ arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Na niĩ nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo mwana waku nĩ etĩtwo na nĩ arakinyĩtie 69, ndenda ũnjĩre ũrĩa ũronire gwathiĩ mũthenya wa ira nĩgetha twĩre a Kenya kũrathire atĩa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na ihinda-inĩ rĩa ndagĩka 5 ciũkĩte, mamwe ma marĩa ũkwamũkĩra nĩ atĩ a Kenya gũtarĩria moritũ maingĩ marĩa mamagũmĩire mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Muoroto wa president wa gũkũria bũrũri ũkinya gĩkĩro gĩa Singapore gwĩkĩrĩrwo nganja nĩ mũingĩ, na mũthuri ũmwe itũũra-inĩ rĩa Mairũ Nyandaragwa gũtũũra na kĩgirĩko makĩria ma mĩaka 20 atekũhota kwĩyuna ona kana gũikara thĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Yes, rĩu ciatigara ndagĩka 3 tu nĩgetha cihande thaa 1. Rwĩmbo rwĩtagwo ũrathi wa Isaia nĩ mũkinyu. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwega, reke nyambe njĩtĩkĩre ũguo nĩruo ndĩrenda tũkorwo tũkĩigua, na ũtuĩka rũtiranjia harĩa rwagĩrĩire, reke tũkorwo tũkĩigua rũrũ rĩngĩ. Ũrathi wa Isaia nĩ ma nĩ mũkinyu, na kwa Inooro nĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100 rĩu thutha wa ndagĩka 20 na harĩ na nuthu milioni *236 *2#. Maria
Nima urathi wa Isaya ni mukinyu na ni hindi cihandite thaa imwe ya rucini na ni ngatho cia mwanya ni undu waku we turathie na mbere na gukinyitania ni mitambo ya Inooro FM. Ha niho ndirakwira Ngai riu agiguteithie twambe tumenyane na Inooro na ngurie uya-ini atia na Inooro ni undu ni turachangamukira Chris ngekuria guo nawe riu korwo kimenyana nayo tondu Fidelis Wang'ang'a kirikia guthomera mohoro ni hari kiurio gucokia hau na ni ugukorwo kirengwo ciringi 100 nigetha uingire thiini wa draw ya ciringi 1000 mbere 100 iria ngugwitira bururi wothe ukiigua. Riu Fidelis agithoma mohoro oya thimu yaku uthie hari huragira hau niho kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Riu Christmas yatigaria ndagika kana thiko ithano wahota gukorwo niwe wa mbere kwamukira Chris muthenya wa mothe star 236 star 2 hash. Inooro Inooro Mogene Motare Inooro rucini. Akenya gutariria morito maingi maria mamagumeire mambura-ini maya ma thiguku. Muoroto wa president wa gukuria bururi ukinya gikiro gia Singapore gwikirirwo nganja na muthuri muitura-ini ria Mairo Nyandaragwa gutura na kigiriko makiria ma miaka 20 atekuhota kwiyuna ona kana guikara thi. Gwiciria thirikari ikiendaga ikare ona mbeca makorwo no mari na mbeca niguo makione cia kuheaga andu handouts na gutire handu hari hakinya andu makaimwo kihoto kiao kuringana na right to property. Ako migunda ti miega mundu ni ere mugunda wake ti mwega tondu ena mundu complainant a certain individual not any mass kwirwa ati mugunda ti miega. Singapore no ni tera twerirwo binde ya Azimio kana konte mathiaga kuria Canaan makinya kuria River Jordan magikora kuna ing'ang'i nyingi muno kogo matiabotire guki ihinda-ini tariri mami angiri haha na kamukwa agituthima mundu kiratu kiria ngikira but riu hindi no ri ithu ni ithu tutwikite aciari ithu ni ithu riu turagura nguo icio cia Christmas. Ni rucini rwega Jumamothi no ya tariki 20 Dithemba ga kunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro njitikiria ngumenyithia maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 1. Fidelis Wang'ang'a. Akenya aingi ni makaite kuhatiririka kimuhuko mambura-ini maya ma thiguku. Maugite kuringithanitio na miaka ya na hau kabere mambura maya ni matete riri ni kuhinyiririka kiwonjoria riu amwe marauga ni mekunyihia thafari ndia na nginyagia macera na mekirire o maundu ma kimuthingi. Mwandiki witu Githui wa Wairimu agitwambiriria na riboti ino. Rugambi ruru ni kimwe gia kionereria ati thiguku ya Christmas iri hakuhi na ni thiguku ikoragwo yetrairwo na njira nene ni akristiano guothe thi ng'ima.
mambura-inĩ maya nĩrĩo andũ aingĩ maumagaraga magatũngana na bamĩrĩ na andũ ao, na noho andũ mekoraga makĩhũthĩra kĩgĩna na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ. Ũguo ũrĩa biacara na mawĩra ikoretwo mwaka-inĩ ũyũ nĩguo gũkorwo gũkiuga na njĩra nene ũrĩa thigũkũ ĩno ĩgũkũngũĩrwo. Biacara itirathiĩ na mbere ũrĩa tũrakoretwo tũgĩtanya. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na thĩna mũno ngwĩciria nĩ circulation ya mbeca. Ngwĩciria thirikari ĩkĩendaga ikare ona mbeca, makorwo no marĩ na mbeca nĩguo makĩone cia kũheaga andũ handouts kana ndikĩũĩ ũrĩa marenda. Kũrĩ na amwe maritũhĩirwo ona makĩria nĩ amu gũgĩkinyĩria rĩu matirĩ maramenya wega magũkũngũĩra thigũkũ ĩno na njĩra ĩrĩkũ. Na hatirĩ mwaka wakorwo wĩ mũritũ kĩwĩra toyũ. Andũ nĩ mathĩnire, andũ nĩ mekirie atĩ, na nĩkĩo ũrona andũ mathĩnire, andũ marĩ mawĩra mao marutaga. Andũ maretwo mũcemanio thaa ĩmwe, andũ magakorwo maihũrĩte mũcemanio. Nĩ ũronire nginya mũthenya ta wa Sunday andũ makũrĩte magathiĩ kanitha nginya arũme makeoha itambaya atĩ nĩgetha mũndũ aheo ciringi 200 marĩa maraheanwo. Maya magĩthiaga na mbere, kũrĩ na gĩkundi kĩa mũingĩ arĩa marĩ na bamĩrĩ nini na arĩa angĩ aciari ao nĩ akũrũ. Aya nao maugĩte matirakũngũĩra thigũkũ, ĩndĩ ũhoti wao wothe ũrathiĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ciao. Tondũ tarĩu ingĩririkana tene ihinda-inĩ ta rĩrĩ mami angĩrĩ haha na kamũkwa agĩtũthima mũndũ kiratũ kĩrĩa angĩkĩra kana iratũ, but rĩu hĩndĩ ĩno rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũtuĩkĩte aciari, ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũragũra nguo icio cia Christmas ũrĩa twagũragĩrwo. Ũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere, thigũkũ ĩno ĩgũkorwo na ngũrani, no mothe kenda 10 nĩ atĩ o mũndũ akũngũĩre na njĩra ĩrĩa angĩhota. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na kwa ihinda rĩa mĩeri 7 mĩgũnda makĩria ya ĩka 4 ya Ngemu, Kimorori na Keno ĩkoretwo hingithĩtio nĩ ministry ya mĩgũnda kũrũmĩrĩra ngucanio. Mwaho-inĩ ũmwe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua akoretwo agĩtongoria amwe a aikari a Ngemu kũregana na ikinya rĩrĩ. Ĩndĩ nake minister wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ ateteire ikinya rĩrĩ akiuga ministry yake yakairwo nĩ amwe a aikari a Ngemu kũrũmĩrĩra wĩtahĩri wa mĩgũnda ĩyo. Mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira akĩmũrĩka ciĩgiĩ ngucanio ĩno. Bukirira ĩgiĩ ũhingithia wa mĩgũnda ĩno ya Ngemu ũhiũhĩtie ngwatĩro ũũ atĩ ona mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua mwena wa Kimorori matuka-inĩ atongoretie arĩa marahinyĩrĩria ihingũrwo gũthing'ĩrĩria ministry ya mĩgũnda gwĩka guo mĩtũkĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ kũrĩa bunge, hĩndĩ ĩrĩa tũrarũgamĩrĩra kũheana thikũ iria ciagĩrĩire, tũheanaga ndukũ 30 kana tũkaheana 60 na iria twanaheana nyingĩ nĩ 90 days. Na gũtirĩ handũ harĩ hakinya andũ makaimwo kĩhoto kĩao kũringana na right to property. Ako mĩgũnda ti mĩega, mũndũ nĩ mũgũnda wake ti mwega tondũ hena mũndũ complainant, a certain individual, not any mass. Kwĩrwo atĩ mũgũnda ti mĩega. Haha makiuga kwa ihinda rĩu rĩa mĩeri 7 matirahota kwendia, kũgũra, kuoya ngombo na kana gũtabania thũgũrĩ o yothe ya mĩgũnda yao ĩrĩa methire na thithino. Kĩingĩ nginya arwaru marwara tũgĩtwara bengi kũrĩa bengi taito ya mũndũ tũtirahota kũheo mbeca tondũ mĩgũnda itũ nĩ mĩhinge. Ĩndĩ nao arĩa marenda ũthuthuria wa kinyi wĩgiĩ kĩrĩa kĩratuĩka nĩ wĩgwatĩri wa ĩmwe ya mĩgũnda ĩyo makĩng'ethanĩra na arĩa marende hingũrwo. Tarĩ mĩgaĩrĩ nĩ kwagĩire andũ maire mĩgũnda ĩyo, cia certificate tũtũraga nacio mĩhuko makĩendia, na ona makĩendia rĩ arĩa makĩrĩe nĩ mĩgũnda gũtirĩ kĩndũ mamahei. Mĩgũnda itũ ya Kimorori rĩ nĩ thiĩ na mbere kũhingwo nginya igoti rĩtue na riuge atĩ ndahingirwo nĩ ũndũ wa ũkorori ũrĩ gũkũ thutha wa members arĩa magũrĩte mĩgũnda gũkũ magĩtwo kũrĩa kwa DC, metwo kwa DC makĩrutirwo mapu nĩ DC na makĩrwo marore mũndũ mũgũnda wake harĩ ũrĩ. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome na njĩra ya thimũ arauga ene mĩgũnda ya Ngemu nĩo mahoire ũthuthuria ũcio na warĩka nĩ kũhingũrwo, akiuga ĩmwe ona nĩ anjĩtie kũhingũrwo. O rĩngĩ agĩũkĩrĩra mũmbunge wa Maua nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũingĩria ndeto ĩno ũteti, ona gũtuĩka nake wa Maua arauga nĩ kĩhoto kĩa andũ ake kĩragararwo. Parcels numbers 1 to 1595 and cleared them for listing of the county. And I believe the MP is trying to take mileage from that activity. Kĩu nĩ kĩhũthanio na kũu nĩ kwaga kũhũthĩrwo kĩhoto kĩrĩa kĩagĩrĩire na ndeto ici gũtirĩ ofici tũtamenyithĩtie. The member of parliament is fighting the government. He's fighting a cabinet secretary over things that he has not brought to our attention. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma
migunda-inĩ ya Ngĩmu Kĩmorori mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Muthuri umwe kuma itura ria Florida Mairuinya Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua atũrĩte na kĩgirĩko makĩria ma mĩaka 20 thutha wa kũremwo nĩ gũikara thĩ. Harũni Kĩnyua wa mĩaka 52 anyitirwo nĩ thĩna ũyũ thutha wake kũgwa na gũthũka mũnyiginyigi. Rĩu ndarĩ ahota gũikara thĩ ihinda rĩrĩ rĩothe, o tiga arũgamire kana akome, na arabatara ũrigiti wa kũmũhotithia ahotage kwĩyuna na nĩguo akahota gũikara thĩ. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ amũcereire na agacoka na riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Florida Mairuinya Ndaragwa nĩkuo tũracemania na mũthuri Harũni Kĩnyua arĩ mũciĩ gwake. Ũngĩmuona agĩthiĩ na magũrũ ndũngĩciria arĩ na thĩna wa mwĩrĩ ũrĩa akoretwo naguo kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Kwĩ mwaka wa 1999 nĩ ndagũire kuma handũ ndacimbaga itũra rĩtagwo gwa Kĩongo na ngĩgwa na ngĩringwo mũgongo. Nĩ ndacokire ngĩthama ngiuma gwa Kĩongo ngĩũka gũkũ Mairuinya, ndarokaga wĩra Nyahururu gwetha, na wĩra ũrĩa ndonire nĩ wa kũgucia mĩgogoteni. Na rĩrĩa ndonire wĩra ũcio mũgogoteni nĩ wangwĩrĩire. Harĩa ndaringĩtwo rĩrĩa ndaremaga hakĩringwo rĩu hagĩthũkana. Kĩnyua ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 ndangĩhota gũikara thĩ amu akoretwo na thĩna wa mũnyiginyigi, na rĩu arugaga arũgamĩte kana agakoma thĩ rĩrĩa arenda kũnogoka. Ũritũ wa gũkorwo ndĩna thĩna nĩ ũkoretwo ũndeheire mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre, tondũ arata akwa makandega, andũ aitũ makandega, ona arĩa marĩ akwa makandega. Rĩu nĩ challenge ikoragwo nene mũno nginya harĩ ithuĩ, tondũ kanitha okĩte no warire ta gakunia ka kamati. So aikara rĩu akomete kĩ the whole session ya rĩrĩa twĩ kanitha. Ũyũ nĩ thĩna watũmire amũkwo nĩ mũtumia wake thutha wa thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria, ona gũtuĩka kũrĩ andũ a itũra na kanitha mamũteithagĩrĩria mahinda kwa mahinda. Nĩguo gũtindĩka mũtũrĩre wake na mbere, Kĩnyua endagia icungi iria ororagia taũni-inĩ cia Mairuinya na Nyahururu, ona thengia moritũ marĩa acemanagia namo. Hoyaga ndereba kana conductor anjĩtĩkĩrie njikare gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere, tondũ nĩ ngũhota gũikaikara wegega. Nĩ andũ aingĩ mũno maregaga, na rĩu amwe magetĩkĩra. Ũgakĩona tondũ nĩ wathia kĩbarũa gĩa kũhũkũrĩ, tũkona we nĩ arageria o ũrĩa Ngai amũhotithĩtie, tondũ rĩrĩa ndakuriraye na andũ nĩkĩo akoragwo akĩhang'ĩra tondũ tũmaũndũ twake basic nĩ arakĩenda rĩ, tũkona nĩ mũndũ active, nĩendaga kũrutĩra kawĩra gake. Arabatara mbeca cia kũmũhotithia gwĩkĩrwo cuma nĩguo ahotage kwĩyuna na gũikara thĩ, o ũndũ ũmwe na handũ angĩta mũciĩ, amu kũrĩa aikaraga nĩ kũheo ahetwo kwa ihinda. Ngiribota Inooro FM kuma Mairuinya Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto akinyĩrĩirie kuga ndarĩ na nganja bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkũra gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mehandĩte wega ta Singapore. Na nĩ itanya a Kenya amwe mekĩrĩire nganja makiuga bũrũri ũbatiĩ kwamba gũthinga mahoro ma ungumania ũrĩa nĩguo mũhĩnga mũnene harĩ ũthii wa na mbere. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Twereirwo hĩndĩ ya Azimio kana KON ya kĩama kĩa ODM na arĩa marĩ Azimio manyitanĩte mathiaga kũrĩa Canaan, makinya kũrĩa River Jordan, magĩkora kũrĩ ing'ang'i nyingĩ mũno, koguo matiabotire gũkinya. Koguo na Inooro na ya Ruto ĩno ya gũthiĩ Singapore, tũgĩkinya kũrĩa iria-inĩ nĩ gũgakorwo na nyangumi, koguo Singapore tũtigakinya. Kamwa benu ona bingo okire na wirumbaru. Mũingĩ bũrũri no ũronekana gũkorwo gĩkĩrĩra nganja mĩbango ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũrĩa ugĩte nĩ egũkorwo agĩcenjia bũrũri wa Kenya na ũrĩa ũkoragwo na makĩria andũ milioni 50 na gũkorwo bana bũrũri wa Singapore na ũrĩa ũkoragwo na andũ makĩria milioni 3. Watu wa Singapore walibadilisha kwao, wa Korea walibadilisha kwao, wa Malaysia walibadilisha kwao, sisi tutabadilisha kwetu. Ama mnasemaje jameni? Ama mnataka tu tuendelee kuongea siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kupotezana wakati? Badilishe Kenya. Na Kenya haiwezi kubadilishwa kwa maneno matupu. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ngiri mugite gwa kavinda ka mĩaka 3 nĩ gũkoretwo kwĩrĩ na ciĩranĩro nyingĩ nĩ iria nyingĩ ciacio itarĩ ciakorwo igĩkinyanĩria. Tũkethina wirumbaru tũkethina imba twatwana wirumbaru gũcukumwa rĩu enda gũtũbenereria atĩ twathiĩ Singapore ko tarokire anga na Asura Fund arakũruta wĩra
turona ta kindu gitagwo muthungugire gitagwo check and balance araturetera bica ya maundu maria matekuo no mekuo Singapore mekuo no guku matikuo Ruto ni atuthomete na kona turi andu mendaga kubenio angi nĩ marekuwa nĩ ũteti wa mwaka wa 2027 o turia kampeni cia kororo ikiambĩrĩria mwaka wa 2022. Nasikia wale majamaa hawataki Singapore, ati wanataka kwenda Somalia. Wale ni watu akili sijui namna gani. Tunaelewana my friends? Kama tungeanza hii kazi, Kenya ingekuwaje siku hizi? Si tungekuwa tumefika mbali? President witu arauga uhoro wa Singapore. Ari arabanga mathukuru, ari arabanga maundu maria magirire. No ni hakwa ni ndamenyerire uri aturite atuhenagia kuma tumuthure na nginya mbere ya tumuthure no nginya ngiuka na kiundu ya gutura hey yani gutukanio go nego one haria guhota gupenyera bururi undu ngituika ta Singapore tondu Singapore kira mambire kumina ni corruption ongenyitwo na corruption Singapore mundu ni gwitwitagwo guku ungikora na corruption Ruto ni guburaga makovi rathima mbeca na kiro mbeca ugakoraga misi urite nyumba rita riu corruption na ni cito ni kanara tefuga guturaga bara tutigarite maturie mbia ithire tondu riu already mathiete maborete kubora ni kioro na maraithima na kiro makeivingagira nyomba ngiribotiri Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro rucini. Oho atumia 20 aria maratungata kioho mari hamwe na ciana ciao njera-ini ya atumia ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu mari na kioho gitakirite mieri 3 mahota kurekererio mbere ya thiguku ya Christmas. Mucirithania wa igoti ria Eldoret Ruben Nyakundi no heanite mwerekero uyu hindi ya kuheana uteithio wa irio kuri ohwo itemine ria gukungwira mambura maya. Salome Murugi ni aratariria. Jaji wa igoti rinene ria Eldoret Ruben Nyakundi akiaria njera-ini iyo ya atumia guku Eldoret hindi ya kuruta uteithio wa irio cia Christmas kuri ohwo acio augite ati fairo cia ohwo acio ni irathie na mbere kurorwo na ati aria matari na mahitia manene na aria maratungata kioho kia mieri minini mahota kurekererio mbere ya muthi wa Christmas niguo makanyitanire na family ciao. Nilikuwa wengi wao walifungwa na mahakama zetu, wengine walikuwa wajawazito wakapata watoto wakiwa hapa, wengine wamefungwa wakiwa na watoto wadogo, hawakuwa na mwingine ya kuachia watoto. Imebidi tu pia watoto hawa miaka 2 miaka 3 mwezi moja wao pia ni wafungwa, na ukiwaangalia ni kwa unashanga hao watoto wamekosa nini. Na tumewahakikishia kuwa tukishirikiana na DPP, tushirikiana na Director Probation Services, hizo file zitaletwa mbele ya mahakama zetu na tusiangalie, tusipitie tena, tusipige msasa. Na tukipiga msasa najua kuna wengine wanaweza kwenda nyumbani. Mwene-ini wake murugamiriri munene wa njera iyo Patricia Makali ni oritie muingi gukahimbiria andu aria makarekererio akiuga ati tayari ni marikitie kugarurira miturire yao. We have rehabilitated them fully, we have led them in the ways of God. Now we are sure when they come back to the society they are remorseful and ready to start off life anew. My advice to the community is mupokee hawa na yale waliwakosea mjaribu kuwasamehe, maana Mungu anatuambia kwamba we should forgive each other so that he forgives us. Sisi kama watu ambao tumekaa nao tunawahakikishia kwamba tumewarekebisha na tumewaeleza kuhusu Mungu na tunajua kwamba hawatarudi nyuma wawakosee tena, so muwapokee vizuri. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Na riboti iyo niyo gututirihira mohoro maitu maitha riri amukira mohoro mangi ikihanda thaa 2 rucini njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika kiuga Yesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi ndũmĩrĩri Yesu Kristo aciarwo kĩambĩrĩria yaheirwo arĩithi nĩ mũraika kiuga Yesu Kristo nĩaciarĩtwo itũũra rĩa Daudi nĩmũciare Kristo nĩmũciare nĩmũciare mwana kĩwĩtũ nyata yake wathie. Halo. Halo. We mwega? Kwega. Ngwenda kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Charles Thuku. Ngwenda kwaranĩria na Charles Thuku. Nene tio. Kwerwo atĩa Charles? Yoru. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũcwe. Na Mũcwe umĩte kwa Inoro. Rĩu wĩ mwena ũrĩkũ Charles Thuku? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Moro. Wĩ Moro? Na Moro anga nĩ ta ndĩmĩũĩ mũno. Wĩ Moro itũũra rĩgwĩtwo atĩa? Itũũra rĩgwĩtwo Mũcorwe. O wĩ Mũcorwe? Rĩu hau Mũcorwe tondũ onaho no ndĩhoĩ-rĩ. Hau Mũcorwe-rĩ. Wĩ haha ca? Halo? Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Hau Mũcorwe-rĩ. Wĩ haha ca? Center. Mũcorwe center? Wĩ broker ya waru kana? Ndamenya atĩ hau ngĩonaga andũ aingĩ rĩu no ũkarire ũrĩ broker ya indo hau ũguo. Ya waru. Wendagia waru? Andũ aingĩ broker nĩ marĩ marĩtwa koguo magwĩtaga atĩa? Andũ makũheaga rĩtwa rĩrĩkũ? Charles. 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 Magwĩtaga Charles? Hatirĩ rĩtwa rĩngĩ? Ndibandithĩtio rĩ. Koguo rĩrĩa ndĩ ũkanjũrie Charles wa waru nĩwe? Ũrĩrwo niĩ. Ona na hau harĩ mũthuri ũrĩmaga mũno njũkaga gwake ndiraririkana ũrĩa etagwo. Singles. Singles. Yes. We nĩ wamenya etagwo Singles. Singles nĩ ũmũĩ? Ona mũtumia wa Singles no ũmũĩ? Ona mũirĩtu wake ũrĩa wendagĩria waru harĩa Moro nĩ ũmũĩ? Mũirĩtu wake ũrĩa wendagĩria waru harĩa Moro taũni-rĩ. Hello? Ona mũirĩtu wake ũrĩa wendagĩria waru harĩa Moro taũni no ũmũĩ? Rĩu mũndũ gwĩtwo Charles